Tia Ngai. Liza, wagogo ndaririkana atiriri. Nitoka kwangu nikaenda kwangu. Ndio Ngai wana nitaveka. Ai billionaire. Nikanunua ng'ombe moja nikamwatia moja nikapata hapo na moja nikamuongezea moja kama kumumotivate. Liza we. Liza ndalikana kuria atiriri. Kera na ng'ombe igana rimwe riu thaa ici mungiroka mugamba wa murimi gwakwa. Liza ndalikana kuria atiriri. Ugurire nginya rangi. Liza ndalikana kuria atiriri. Nakumbuka nikikwambia nitakununulia pickup. Let's be honest. Ngai ndarika kwa ina pickup. Liza tigira nginya ka fix parking. Akimenya ndakumira nako. Ndamerire na nguo iria ĩ mwĩrĩ na so far so good. Ngai nĩanjĩkĩte wega. Ngai. Na pickup ĩrĩa ĩrĩ garage ĩtakinyĩte nyũmba. Ngai wana ni gũtirĩ itavekagwo. Mwana harĩa mbara yũkagĩra. Harĩa mbara yũkagĩra by the way. Ebu chekanga sai by the way. Andũ makene mũndũ wakua nĩora. Na wĩkenere Liza. Niĩ ndĩkenagĩra niĩ. I don't mind. Niĩ ndiendaga kũmenya ũrĩa andũ mekua. Bora niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ gĩakinyanĩirie ũrĩa ndendaga. Ati ndio ũtakenagio nĩ ng'ombe citiakũempawĩte. Liza nĩ wĩkagĩra. Nĩaigua ndarakũria wega Ngai. Nĩagũrĩte twĩrĩ She was empowered. Cows and chickens. Na ngũkũ itahana. Gũtirĩ maũĩ ta Ngai atĩ nĩwe mũthĩ ũyũ ti Liza nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Akwĩra. Niĩ nĩngenagĩra Ngai ũcio. And blessing no iguire uria advice re Luciana nie ngomekete ndi wira ngarira maitho Zekire nagata gwagatiza kaya nywire ke Ngai mwathani niginya ndĩrauga wega mũno nie na ndira makamwenda kũndirikondire rekondini gũtirĩ makia nie kana arambire kũrora thara mũna nona nĩ thaa 8 na ndĩ bara nĩ hĩndĩ ndĩrainũka arabu kau nako gathekete hĩndĩ ĩyo rake